Ihinda turakarite ni undu wa mugambo uria arutirwo ni governor witu muthenya uria arari Jamhuri guku Kutus, na akiuga no nginya turihe mbeca turi ahuri a biashara, akiuga tukuriha mwaka wa 2021 na 2022 na tucoke turiha hamwe na 2023. Ni aririkane matuko-ini macio tukoretwo igoti-ini, o imwe ni aregete twananirie mahinda maria twakoretwo tuhoete ni tukubatara guikara thi nake ni undu wa marihi maria turarihio mari iguru muno ta turaruta biashara iriko. Kiria kingi ni turenda kuga nginya njohi iria ngananie direct ya president ni twoigire icio itiagirire, no njohi iria ithuĩ tukoragwo tukiendia ni iria ciagirire, na koguo aririkane twandikite andu aingi muno thiini wa kindu gitwo Kirinyaga giki, gutire kirabu gitire na andu kuma 7 kana 10 aria mandipendaga na kirabu kiu, na mahinda maria aroiga ni akuhinga akorwo ni kuri mundu uriga wira wa mundu ni ukuhingwo. Gatiba ga Kenya getikiritie o mundu wothe akorwo akiruta wira, na angikorwo ndakwamba gutwandika ndagakĩambe kuhinga mawira maria twinamo, na akorwo ni kindu gigwitwo mawira macio turaruta njitikitie mbere ya mundu aguikie kindu gigwitwo rui kaba muikitie mbere. Koguo akorwo ni areciria na kuhinga mawira maitu, na ithuĩ ni kuri mawira ma andu angi tukuhinga na tukumahinga by force. No akorwo ni kindu gigwitwo kwaraniria nioke twaranirie tuge marihi ni mari iguru na tuguithagũithĩrio, na koguo ona akorwo ni tukariha even 2023 tukariha kuringana na uria tugakorwo tuiguithanirie hamwe na county government tondu Kirinyaga ni gitu. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ arutwo aguoya, na akorwo tũgwĩtio mbeca kĩa hinya na ithuĩ tũkũrega nacio kĩa hinya, na akorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩtũraga mbere ya kĩndũ gĩgwĩtwo hihi tũrutĩte kĩndũ gĩgwĩtwo tũrĩhe mbeca icio, ona ithuĩ nĩ tũrĩhĩtũka na mũndũ. No akorwo nĩ kĩhoto gĩgũka tukuriha mbeca kaunti ino nurabatara kwaraniria tondu Kirinyaga ni gitu na no nginya tugikurie, na koguo ni njagire gutiritwo ta muhuri wa biashara uria ungi. Akorwo nduka irarihwo 5,000 ndiramenya niki kiratuma mundu wa njohi akorwo akirihio 120 na tibangi arendia na cocaine arendia. Koguo ni twaranirie nigetha tugie na kindu gitwo a conducive environment ya kuhura biashara iria twina cio. Ndenda kuthaitha munene witu wa bururi Ruto tondu niwe twi hasura cithui tutingihota kuhingirwo mawira tha ici tukiraho turihe miaka mihituku na twina cira igoti-ini. Kindu kia mbere twathire igoti-ini tondu tutete igoti, that's why in court tutirahurana tutiregete kuriha because we all want Kirinyaga ikure hamwe, na Kirinyaga ndigukura na haro, Kirinyaga igukura. Governor witu aikare thi atuthikiririe tumuhe mateta maitu niga tuhote guthie rugendo rumwe. No urihe kindu hihi utarite ungiriha ki kindu utarite ungiriha ki haya na ndukariganirwo county assembly ni yathiete na kugayo ni ya wifa miaka ino miaka 2 no executive ikiuga no, twacoka twacemania na ngavana akiuga yihi wenda aregire ni andu acio mari kou matari ega, ni acio marakithie makuiga maundu na ni uhoro wa ma kaundu kothe ni gekubatara kwamba guikarirwo thi.